Minister Alice Wahome na ateithĩrĩria ministry-inĩ ya mĩgũnda na waki mathurimĩte makĩria ma ĩka 10 kĩanda gĩa thibitarĩ mũnene wa Kandara kũrĩa gũtanyĩtwo gwakwo nyũmba cia ũikaro o hamwe na thukuru wa mathomo ma ũrigiti KMTC. KMTC nĩ gũkũrania naguo na nĩ ũraimagine rĩu twĩna KMTC haha twahota gũkorwo na ciana 500 kwoguo hena bata tũgĩe na KMTC na kũrĩa kũngĩ andũ no marathiĩ nao marorete nĩ atĩa thirikari ireka nigetha tutigakirekererie thirikari na thirikari ithie kũrĩa irendwo. Tutongoretio ni president witũ nyũmba 700 thĩinĩ wa Kandara town na nĩtũgwaka hostels. Wahome ũrĩa gĩthurano-inĩ kĩnene kĩhĩtũku athurĩtwo rita rĩa gatatũ ta mũmbunge gũkũ Kandara mbere ya mũrĩtwo nĩ president gũtuĩka minister. Oho nĩ agathĩrĩirie wandandũri wa thibitarĩ wa Bildad Kagia ũrĩa we mwene ambĩkĩte mũthingie mũmbunge na rĩu ũkĩoererwo nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a. Na ngaithĩrĩrie wĩra wa governor na majority leader tondũ ndĩmuonaga atindaga gũkũ akĩruta wĩra ũcio ate harĩa ndatigire foundation rĩu nĩ mambatĩte na magekĩra floor ngima na floor ĩyo already kwĩna andũ mwena ũrĩa ũngĩ. Na oho Wahome akĩũria mũng'ethanĩro kwaga gũthoga thayũ na ũthii wa na mbere wa bũrũri. Na tuteremshe joto ya siasa kwa sababu hiyo siasa nimeona ya marubano ilikuwa huko Meru, watu kukimbia mbele ya rais ndio waharibu hewa. Rais bado unajua rais ni kiongozi wa nchi. Ni lazima tumpatie heshima na tumpatie nafasi afanye kazi vile alituahidi. Mũtongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a Kibe Wacaria akiuga wa kota ũcio hamwe na kwandandũrwo gwa thibitarĩ wa Bildad Kagia nĩ ũkũhingũra taũni ya Kandara ona makĩria na ona ĩnine igweta rĩrĩa yahetwo rĩa kũhunyũka ta Kandara na thutha kumana na kũhũrĩka kwayo. Thĩinĩ wa project iria ciakwamire ĩno yarĩ ĩmwe thibitarĩ ĩno ya Kandara na tũgĩtigĩrĩra na ngĩtetera thibitarĩ ĩno na njĩra nene mũno nĩguo tũgĩe na wodi na ruo mũthĩ thĩinĩ wa wodi ici twahingũrire gũkũ na governor ona kwĩna andũ mararigitĩrwo kuo ona ngĩrora ningĩ mwena ũyũ ũngĩ nĩ twanjĩrĩirie phase 2 ya gwaka wodi ingĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno na twake block ya casualty na tuongerere offices cia mandagĩtarĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma taũni ya Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Joseph Wachira.